Athuri aya a kiama kia Ugikuyu magutongoragia mahoya hindi ya igongona ria kurikia ihinda ria guthiga kuria irui irathomithirio mitugo na miikarire ya anake. Njitagwo ndungi wa muthami mumbui wa mbari ya muguma amarika mothe meri mawathani ndi wa mwangi ndio mwangi ngaciarwo ni maina. Ciana ici ikiamukira motaro megie kinyagia gwithema na ndugu cia andu aganu. Ni mabundithitio mitugo yothe ya Ugikuyu magacoka makagirio makabundithio njira iria njega matikae kunyua bangi na matikanyue ndawa iria cia kulevya. Anake aya ni maraheirwo kirira kia Ugikuyu kuumana na kuramatwo ni athuri. Nitubundithitio uhoro wa ndawa cia kulevya na tukerwo tutigacitumire. Muthe ni muthenya ungi mwega uria tumite kwi irui tugathi gwi ciumiri Ngai ni atwikite maundu mega. Nakio githomo kia miikarire kiria mamukirite mataririe mwihoko ati ni gigukorwo na kiguni muturire-ini wao. Nguhoya tukorwo turiega turirikane maundu maria tubundithitio. Aciari makinyitanira na athuri aya kuhe ciana ciao kirira kia miikarire mari na mwihoko wa miikarire miega ya ciana ciao kuuma riu. Kirigiro giakwa ni maumiriro mega ma mwana uyu eteithie ona ni gikorwo ndikire ona ni gikene. Uhoro wa ugima wa hakiri ni akorwo ni agimarite ki hakiri. Irua riri rihuthagirwo kuumba rika ria anake thiini wa Gikuyu. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.